Na niye jetago the one and only Baby Top mwenyewe. Na punde si punde akaingia kimoja. Kimoja mugani. Right. Na punde si punde akaingia kimoja. Punde vipu. Punde si punde. Punde si punde akaingia kimoja. Kimoja kuma kule adhuno ipasi. Akiwa amenona kuja aweza kuwaokolea mashabiki wake. Ndio sasa kwa DJ Afro akatangaza na maisi thiaga punde si punde akaingia kimoda ala yes Kira ka gwire. Okira kona guitina koga. Ya maundu maranyonete. Kabajoka tori mothage haha. East, west, home is the best. Yes. Ya maundu maranyonete. Kabajoka tori mothage haha. Na nona ni ore ni wadigire ngetuika kasupu. One. Ine kurura. Ine ruangai. Ni kuhoro hane si. Ine ngui tatigite. Ine utatigite. Ine korone tanoka. Twale nacio. Nejo Karenda ko yaga stress to ari. No, yaga stress. How are you? Ana korone tanoka. Tole na hips. Tanoka. Woko gotire mundu urangire. In fact, ndorokaga next week. Ni urari atia ni uraga maundu marararia ni maundu maranyoneire kuria base no tondu gutire mundu akonyitire mucinga gikoingatari ukihoria thimu ri niena ningiuga atiriri ona mwana neciaragwo na agakua ndire na wira waku okorwo nithie kumirira tondu we nuragire guka wira gutire mundu ukoingatire nie nyare wakwa aroka turatindika araruta uguru kiuria korwo guku aongerera kigoco mimi I forgot about you kabisa. Yani mundu ategwa githamba kiu igwerana muteo nareke ngwira ono kendaga oguo ni hakwa ndaugite atiriri teknidi ni guco ni wikire roka ndaugite ino roka ni ndirenda goikare uke kiri after Easter kuraremire guikarika niki utingeikarika uturaga ku ni twatigana tigane ore twatiganie nawe na ni wahoire maundu matari mega ukiuga ndirore muno ora wakwaragia oru go ambo-ine ngamenyaga no ndirariria ngimenya kanua gaku tondu nduri na mwana urerera ri ene haku kanua wereire ngihoro ni muthuri we goko iguru akinjira hallo kihenjo ngimuria no cio chief accountant no problem. Akejoria the balance. The balance kemenya taitone jorio shiro maita maige. Enda komya thirura mena guo. Mera 600 challenge. Can throw to this silver phone. Ugae. Ikerio. Na gikira. Oyo Jumatatu. Jumatatu. Osimeni. Oi. G4S. Yes. Ndahurire hata ngimahio. Otiramenya we wangori ai. Otiramenya kumudongeta kuririkana. Origa woke andu mahana atia. Andu batari ngoro. Hindro ndirahurio ri. Mundu cio wa mathabu ri. Mena maitho manari. Rogamete guo. Maigirwo ndaiguru etagwo riri disciplinary action hindo moko ri na wena nyamu etagwo memo ona nyamu yo makirio matiraria muno no guikia ritho maigire moko ndaiguru mona guka ya kihurio maigirire moko ku haha ndaiguru no guthie ringi toko ni maraigwa kiumera kiumera
urahetwo riu ciko cigana oretwo cigana ngimira ngiro ni nguheo marua mira gucoka nduno marua ndiretagire gweterera hanini guikara uguo ati mundu mamundu ariganagirwo uguo ugithii uguo wage gutumirwo mundu chatire ndatumirwo utiri uragatumira iria gufurash na mbere please call me ndatumiria mbeca wende urathikiriria ndio kameme ngaigua macini ithiete turoreire haria ngaigua tukomithia ngoma wage tukomithia ngoma ri nyari akagua kihenjo tukomithia ngoma nyari akagua ngoma ngamenya na indire na kanua wereire ngamia kagatha niko karerwo na ungikona kaundu karauka gaka kugia ri hacoka ningi hauka kangakuringa wega mundu gwitwo Aisha sita majagwa girwo ni muthuri we ni agirwo Mombasa majango na kegwa atiriri atigire ni makinya nake hiuka amatwara riu atigwa tiriti ndore na stress nyingi wena stress cia mwena omwe majango ni athie Mombasa auga na coka muthenya kwena thayo kwena thayo ni kohora ndo wera gutire na thayo ni riu ndauga nguikara mucii ni kwa kwena thayo kege ke turateithanagia giake gike kindeithagia kurora mburi na gukama rimwe ayanu twaneithe Mombasa na iguru biacara ya makara riu ni ndatigwo ndei mansolo riu no me kuona ndingikiuma he nguku ci hau he ng'ombe hau he mburi ci hau riu ni ndahinge wahingirwo guko naku ona kono njitwo ri gukorwo ndi na thina haria marua maumeire ri last Wednesday Thursday ero no okay next week no okay ndu njoka wiki ino eroka no okay ngiwathire Kenya njie gwibanga niguo ngioka na guku ri ngihana ta mundu tondu andu matuire nduma-ini bururi mugima kumathie andu matimenyaga ngatheti cikoragwo ciandikitwo ati ndiraigua bagikugweta gutirarĩ na operations kihenjwo arundi nini ukaroraga utiriri mundu wa thĩ ukarora maundu mararia no mundu wa thĩ nake mundu wa thĩ ma mundu wa Ngai ni ndĩreciria mwe nduma-ini we utiri mundu wena wĩra wakwa ndĩracokire korwo nĩ nyarĩira atĩ gathe nĩ araigua nĩ gagũcoka ndĩraigua gatũra no kamake karibu sana no nĩ watunguha tamaka nĩ watunguha tarau ĩ kaindo matigĩte kũu rĩu nĩ kũruga kũrĩa kũnyua matumbĩ you look very good mikorogo ngathondeka karibu sana rĩu gĩtĩ kĩu kĩraikaragĩrwo nĩ nyarĩ na arathi wega ndona mũndũ agakara wĩra rĩ koguo aroringĩtĩrĩte oka ningĩ anyitĩrĩre haha tiwe mzima tiwe mzima atindekire wega alijaribu sana yari thengio muno nduracoka hana ihenya kana ukwira horo wa mai nĩria kũrĩ ori karibu sana waikara nĩ ũramicaga ora maũndũ maikarĩte thimũ ri thimũ yaku ri niĩ gũthoga ri nawe ri ũkĩmburoka tondũ ndũrahe wĩra ũkĩmburoka no niĩ reke ngwĩre ona wa mburoka niĩ ndirarĩ ũru nao mũndũ nĩ ũmwe kono waka no ndingĩakoririe korwo ndĩrarĩ na ũru wa mũndũ nĩ ũmwe niĩ ndĩraririkana maita merĩ ũgaciria gathe ona ngo gatirĩ na wĩra wako rĩ kahota gũkua nĩ ng'aragu ũkanjikĩria kanyamũ ngĩrĩa matiganĩre we ke ngwĩre ũko kwĩ mũndũ ũngĩ ũrakũririkanaga ona maigagĩra moko ndo igũrũ kanyamũ twagũtinia mũico wa mweri makiuga atĩrĩrĩ kagũra kanyamũ gatirĩ mũico wa mweri nginya cio iciona ndaumire na moko menda igũrũ no ndĩramĩonaga maitho-inĩ ũkĩnjikĩria so sorry no karibu sana mũndũ ũngĩ ũranjikĩirie atĩ ndirĩ na tigiti nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kahũra ngũkwĩra Kahũra mũndũ ũngĩ ũracokire ũrakua tha tondũ nĩ aroe ndiracoka na gũkũ rĩngĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũcina wa Kiumia Mũcina nĩ arũgamaga na jeshi nĩ arũgamire na niĩ rĩu ndatukania twaku na twa Kahũra na rĩu twa Mũcina ũrahota gũcabaiba haya rĩu naguo njoke rĩ ndĩcire njoke rĩu Thursday rĩ kamũndũ ka ngathĩti ona wĩra Nairobi haya arafu
kaona ira Nairobi riu ni hangite ati tondu ingioka goko itai no horo wa kamundu no wathira na kihenjo ne gatheti rekenjo no ino kile to horage ngita na bururi we Dubai-ini rauga rau haha ri maundu makwa wahanga wetha ira Nairobi haya riu ni nani ri kanyita na thimu no Ngai ni mwega ndakanyita thimu hindi ciothe handu kaonia wira riri mukawa-ini no gwitagwo riuriro karathiga waru kundu ni kamthigita waru kahinda kanene muno no still gatheti karia ne ni karambite kwaga yakara twethe kanyumba guo kidogo nigetha itari ndona kuna gutire mutumia nigetha riria ona kungitho ugakomera Nairobi fantastic ona kanyumba kega haria hegwitwo fall floor broti ya wanja hakiri etagwo wanja hakiri uri ugucigia hakiri ora gwetagwo ngoma tupu utoria kanyumba ora ngoma tupu ni wanja hakiri broti ino yake mari kiama na atumia me kiama na atumia manyita kiama uguo ri matumatia kiama uguo ri ni marutaga mbeca maruta mbeca ri waigaga mbeca cia mbere cia ingi hari akiura nacio agithia kigura broti agiaka ito mari na mbeca nyingi acha gwakari niguo acokie mbeca ici ciena njia guthitangwo akaruta haria akamariha agacokia mbeca ciao nikio etagwo broti ya wanja hakiri ni ende broti ni ya wanja hakiri fourth floor na fourth floor arikitie na mabati kamundu gaka gagwitwo nako gagwitwo kamundu kagatheti ri ke broti ingi hau mwena uguo niguo akaguthuka riuriro riu ni turonana riu twaikara tukaria gakera atiriri umu ira niguo ndirakera ngucoka umuthi coka umuthi kahurwo ni munene wa waru karona ko karokera waru tene ndagukira tene tuthugumaga kuria kianda broti ono amigua ri nere cioro ciethe ni ukakanga oikoroka na babu cikuria wega bila kuria ukambata stairs which is a good thing rukite ugo kanga rukite kanga atiri ngwamba kurugama ndarugama ri njoke ningi nyambate nginya winogore coke wambate uingire mirengetine coke tarano gokoro wora kore ave nako niguo gathiwira no nginya kandokere tene tiga thigei niguo nyingire ndimatue ngithie kugambia yinyi kawono kagatheti wathi oya atia ndakira ndikomienda riu ino eretwo atia ngatheti to ti ya thogonoi ino riu oka nayo ino ti ya thogonoi ino ni uma kuria thogonoi wathi oya atia karandikira na guku ini kogoro turamita atia Ngoma Tupu Express taru waikara Ngoma Tupu Ngoma Tupu Express Ngoma Tupu Express daily paper aya oya gatheti no turahudira tukimerugoria on the 22nd of March 2022 aya oya page ya mbere haha ni undu wa itha na ni karathi gwika ati gunengera thome utigire andu a Ngoma Tupu magithoma ni nguthoma gakaka o gakaka mbere kandikitwo gatawega haha mbere hakandikwo gatawega ati we warogotirwo ni munene barabara-ini wina nduka itamenyekaga kuri ri niguo ucoka wahanda betari barabara wa muruma haya numa mwici na kihi akenaga kerua mutumia uraruga maku MP ku women rep kuria mwena wa Murang'a ri witagwo Betiri kwirwo ni andu a Murang'a Beti Maina ni andu a Murang'a we warogotirwo ni munene barabara wena nduka tamenyekaga kuria ri kanare gara kanare koinake kanaweka koinare wacoka wahanda maguru wa muruma wamurathira akue nomenya kionje gitirumaga muhiuhia na muthamaki
ndarumagwo eu kana eu andu amuranga gutara mutumia ucio no ugicoka tuirie horo cio we tuirie wega muno ri turehe turega muno ucoka thutha circumstance ni mundu akarugama tondu makiuga ri ndiciragia mundu ni maramenyeka niguo kwari hwaini kwari hwaini uguo ri akirugama uguo akirugama uguo arugama uguo ri hindo na guku uguo ri na ratheco na tunyamu uguo niguo arute horo ngoma to ti mundu endaga ngoma amuthecaga nona haha ona kamukiha gaka akinyitwo ni ngoma guko ciara-ini hacira-ini ngoma ino engi ha mwena uyu ingiri Lucifer kiambambata mwena wa right na kenda mino ngoma ino etagwo Ndaira Mari ikimutheca haha etagwo backbone backbone eno ngena etagwo citiagaga diarama ikimuhihinya ciugo buthu akirekia erekeirie munene wake riu andu amuranga no tukimerire pole na mutumia ucio ri ndaminite tukimurire pole ndaminite ni ngoma rutaga wira ucio andu amuranga maraiga atia andu amuranga niguo maraiga atia marauga atiriri we warogotirwo ni munene barabara-ini we na nduka itaramenyeka kuona ni akwenda uripo tare marwa agikuhe kawira uteithie nari family yaku ngai wacoka warogama mutoka iguru ma wang'ethera kirindi oi waruma mutongoria wa bururi numa muici na kihi na murumi kaje kirumaga muhiuhi okay mama amwita okay wikara na mwanyu mwari ngire ucokie nomo nari acokie nomo kurute hadafu no ni toni horo wa ngoma ri nitukamautura kwira oro hinyo ni ngoma ha ithuathuri na toro go tuhanda tondora muto muga athuri atiri metigo matari wade metigo matari muthuri arokira athie kuria arathie agura na ha oro whiskas acoka kiri oguo agere whiskas riva akirete oguo gukorwo ni nduma nje kuigura oguo emonyitere kwenda ngome ngiri uke haha thithi engiri ira muhinya haha Mata mucie. Ndirathie njugire horo cio ikara ni ndakaririe muno njugire ndikomethoma ringi. Oh my goodness. Mwiretu ucio ri. Mwiretu munini muno. Haya kana akwigumira oguo. Nona turaiguite horo ta ucio. Ndaiguite horo ta ucio. Mwiretu munini muno akwigumira oguo. Ucio araruma guka we. In fact miaka yake na ya munene ri. Cio no kuruma guka we. Kuruma guka we. It's unfortunate. Agairetu kanini muno ga ukaya kaya thuri uguo. Anyway, Ngai ni agutuhe ciongo njega. No guo tungihoya. Hakiri njega ciongo njega. Atuhe hadafu. Na tunire kanwa ithigi. Na mau twikite matari mega ta mau no ithio no gikuo turacamba. Tuthie na mbere na kwirira na kuhera. Exactly. Oh yes. All right. Ni ndirenda gukorwo ngigutuga na mbeca. Ndoi wandu atigite mbia guku we nawe. Ni ndi atigite guku kwina kindu. Riu ri tondu ri nukaga thuguno iri. Riu we wikihenjo wa ngoma. Kukura tu atia? Kutuno indo thuguno no base. No riu ri. Kaige taruo muthiri. Weekdays ore pozaga ku ngoma tupu constituency riko iguko Nairobi ko wacoka uguo ri handu hakuneka guoko ndukajikonogia ko Road, Road, Ngata Road ni farere ko no na kuria Kiambu irathira ndirenda kunyitana na ikamba na ndirenda koguo ri ni kundu gutwara na no muthe no gutwara ngoma no problem uria kana riri je wanja hakiri ena ona ngikobra hau tukainukania nyume githogoro nda githogoro nenda gwikara hakuhi na kia matawa na Kiambu haha uguo
nani no jikara gicagi hane tukiuga atiri we kora ihuku ni gicagi tigicagi muno reke twike atiriri tugane wira uyu nie na kamundu ka ngathitiri tunyitirire mwena uria tukona uria kurathi na ni nyitirire githogoro na nyitirire githogoro tukiri sawa tondu we githogoro nona we Nairobi nawe we ku we Kiambu nawe Masako na ndina Masako tunyitirire mwena ucio emenyerere tukona gero gimagitwengania na kuria akiangai ndukana ngai yo masuri na nyongo aya twina mbeca twatigire twina mbia ni atigite wina kana nyari arokire na irathimo kaba kwaria horo ria we wama aikoni na turathie wega muno